tuikare thi tugithomerwo ithomo. Ithomo rikuonekana thiini wa Galatia 5 kwambĩrĩria mũhari wa 19. Galatia 5 kwambĩrĩria mũhari wa 19. Maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ meyonanĩtie o wega namo nĩ ũtharia, merirĩria moru, ũũru, ũũra-thoni, gũthathaiya mĩhianano, kũũragana, ũthũ, gũkararania, kũiguanĩra ũiru, kũrakarania, kwĩyenda, kwamũkana, morutani moru, gũcumĩkĩra ũrĩĩu, maruga ma waganu, marĩa mainagwo nyĩmbo njũru, na maũndũ mangĩ ma mĩthemba ta ĩyo. Ha ũhoro wa maũndũ macio nĩ ngũmũkaania rĩngĩ o ta ũrĩa ndamũkanirie, ngĩmwĩra atĩrĩ, andũ arĩa mekaga maũndũ macio matikagaya ũthamaki wa Ngai. No maciaro ma Roho nĩ wendani, gĩkeno, thayũ, ũkirĩrĩria, ũtugi, ũtaana, wĩhokeku, ũhoreri, na kwĩnyitia ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ. Maũndũ macio gũtirĩ watho ũgĩte matigekagwo. Nao arĩa a Kristo Jesũ nĩ moragĩte ũmũndũ wao o hamwe na thuti na merirĩria ma mwĩrĩ. Angĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa Roho-rĩ, nĩ tũgĩthiage tũtongoretio nowe mĩthiĩre-inĩ itũ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩa, kũgitana, ona kana kũiguanagĩra ũiru. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.